akiruga mabere ndada kwadi atero sinero amuthi atini kwadi ngitwe tongore thini wa njira cito na tugatongore thini wa maundu maingi muno no muthenya wa umuthi ri kioke ngaikira iga atiriri muraika wa ngai niegutugia mbere amen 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 wathani aroho yogoci ni tondu ria muraika arugamire mbere yao ri Hallelujah. Amen. Jesu arogoswo. Amen. Aruga mabere yao ri. Okite nigetha amonie njira. Tondu matie njira ariumiriro. Tondu kuria moimite ni moi. No kuria mathia matio. No we Ngai ni oi. Mberu ria kuria kumatwarira. Na kuria mekumira nigetha mathi makona irathimo cia. Uguo Ngai akimagia mbere. Mwathani arogoswo. Amen. Ndie maundu maria we uragerera mwiroreri wa Mugi TV. Na ndie charge cio kuria tukigera ucini wa umuthi. Amen. No maandiko moiga atiriri. Ngai ni egukugia mbere na ni egugutongoria. Thiini wa maundu maria mothe urenda. Guka ngeciragia ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũkoretwo na mbara nyingĩ no ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno maratũma andũ magĩe na kũũrwo nĩ hinya na mathĩna marĩa maratũma andũ maũndũ marĩa maratũma andũ magĩe maũndũ maritũ rĩ nĩ tondũ nĩ maregire gũtongorio nĩ Ngai Amen. Andũ matũraga matuanagĩra macira andũ matũraga ciara-inĩ ciene there is something ndĩroka ngĩciragia Johnny thaa ici ndungata ya Ngai ndingĩingĩra thĩinĩ wa dustbin ya ngũkora takataka nyingĩ mũno nĩguo na nĩ kũrĩ andũ matũraga thĩinĩ wa dustbin cia andũ mwathani arogocwo aroraga kĩrĩa gĩikirio akaroraga kĩara-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ mwathani arogocwo na nĩguo John ndoĩ kũina John ndoĩ kũhunjia tondũ aingĩrire kĩara-inĩ Haleluya. Amen. Uko nawe kawe muroneri wa Mugi TV. Utie kuingira ciara-ini cia andu. Tie kuingira thini wa dustbin ni cia andu. Tondu ku thini wa dustbin ni ukorona na takataka nyingi muno. Haleluya. Ndakuona ngona Ngai. Ndakuona ngona murata wa Mwathani. Ndakuona ngona mundu mwamure ni Ngai. Uraika wa Jehova Ngai. Amen. Ake ituge kigirira kya matongoragia gigecoka thutha ona akimuraika uria wamagite mbere ri uria wari thutha wao ri agicokio na mbere Mwathani arogocwo tondu mwaki ndungiamenyire njira no muraika tondu ari muraika wa Ngai no nginya ngiamenyire njira nigetha matongorie na monererie njira yariumiriro Ini sana la kuga tere. Muraika wa Ngai arotugia mbere. Mwaniguo. Maundu ine mara mothe tureka. Muraika wa Ngai akugia mbere. Thini wa biashara yo bina. Thini wa tungata ucio bina guo. Ngai aroku instra kana kuoneria gacira. Amen. Kari umiriro. Tondu ingire mathirukite kadesi muno. Niguo. Magathiruka thini wa yundu. Magathiruka thini wa bara nyingi muno. No matire na muraika. Wa kumatongoria amagie mbere. Oi Mwathani arotuiguira tha. Amen. Amen. Na nikio biashara iraritwa. Nikio